Ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera yugĩte atĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura kahinda-inĩ gaka yayagwa kundera mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. No tondũ wa wũingĩ wa maĩ, matũra maingĩ megũtigwo makĩgiana na mũiyũro ũndũ ũmwe na matuĩka. Kauntĩ ya Murang'a nĩ ĩmwe ya kauntĩ iria cirutĩirwo mũkana wa wĩhũge, gũgĩkwĩrwo no kuumĩre mũiyũro kana ona matuĩka, marĩa kaingĩ magũmagĩra matũra matiganĩte ma Kangema na Kĩharũ. Na kuona matuĩka maya macũngagĩrĩria ikuũ, hathara na gũtiga andũ marĩa hoi, rĩu arĩa maikaraga kũndũ ta gũkũ nĩ marutĩirwo mũkana wa gũthama nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kana kwĩmenyerera, amu kũgirĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia. Thĩinĩ wa Murang'a gũkũ gwitũ, nĩ kũndũ kũndũ kwĩ barabara, kwĩ njĩra, kwĩ kũndũ kũgĩa matuĩka, na nĩ ngũria andũ arĩa maikara area-inĩ icio magerie kwehera kũu, tondũ mbura ĩno yũkĩte nĩ mbura nene mũno. Tũtirĩ twagĩa na matuĩka ma gũtũma tũgĩe na mũndũ ũkũnyari, you know, injuries, kana mũndũ ũgũkua, fatalities. No nĩ tũĩ twĩna nyũmba nginya na kũndũ nginya thaa ici andũ matahotire nginya gũcoka, na kahinda kau gagĩkinya rĩ, no tũrĩ ensure, na nĩ tũkenaga nĩ Red Cross na thirikari, kuensure whenever we have disasters, nĩmaroraga kĩgĩna gĩkarutwo nĩgetha andũ acio mateithĩrĩrio. Na kuona arĩa mahutio nĩ thĩna ũyũ maticokaga kũririkanwo, Bengi nene ya thĩ ĩrĩ na itanya rĩa kũheaga thirikari ya bũrũri kĩgĩna, kĩrĩa kĩrĩgayagĩrwo kaunti inyanya iria igomagĩrwo nĩ mathĩna ta maya na mogwati mangĩ maumanĩte na mbura nene. Mbeca iria ciheanĩtwo nĩ World Bank cihote kuma na njĩra njega na ya ina accountability, na ihote gũteithia mũingĩ kwerebeti suffering hingo ĩrĩa mĩtino yoimĩra kuma kũrĩa kũrĩ National Treasury. Kauntĩ ya Murang'a nĩ ĩmwe ya kauntĩ iria igũteithĩka, na maabitha honge itiganĩte makoretwo marĩ kĩgomano-inĩ gĩa kwarĩrĩria, kũiguanĩra na kũhĩtũkia kĩgĩna kĩrĩa thirikari ya kauntĩ ya Murang'a ĩrĩthukagĩrwo nĩ thirikari nene gĩa gũtangĩra mathĩna na mogwati. Workshop ya gũthondeka County Emergency Operation Plan, o ĩrĩa ĩrĩ requirement ya National Treasury, nĩgetha ĩteithĩrĩrie counties kũhota kũhũrana na mĩtino. Twathondeka the SOPs, nĩ tũgũcoka tũcitware thĩinĩ wa county assembly nĩgetha cirĩjĩstĩrĩtwo ũtuĩke watho, nĩgetha ĩtuĩke county wide acceptable, yatukanio na kaunti iria ingĩ ĩthiĩ thĩinĩ wa NERP ĩrĩa ya 2020 ĩrĩa ĩgũcombine document icio ciothe nĩgetha tũ access funding ĩyo. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.